Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. Borithi Nairobi gwethana na Jimmy Wanjigi makĩmũkuruhania na matharaita na kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. Minista 19 kũingĩra wabici thutha wa kwĩhĩtithio metereirwo nĩ wĩra na Kagara. Hahũ wa mĩrũrũngano gũthararia mĩhang'o Nairobi, borithi makĩgiria matatũ kũingĩra gĩcuka. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 mũthenya ũyũ wa kana wena wa Aramithi. Tũgũcokeria ngatho mũno, tũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ watindia thayũ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa watinda nayo ya kwĩmathĩra, na nĩ mũthenya watinda ũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na watinda wĩna heho, no kũndũ kũmwe nĩ ũkiuma na ũrugarĩ. Tũgĩcokerie ngatho o rĩngĩ. Na mũthenya wa Aramithi mohoro-inĩ maitũ makoragwo marĩ ma gũtaũkĩrwo, tũkamũrĩka maũndũ marĩa marakũhutia, maũndũ tũkamamũrĩka na njĩra ya kinyi. Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya taũkĩrwo tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra tabarĩra iria ciothe irũgamĩte kana ikwamĩte, iria itarathiĩ na mbere thengia wa gũkorwo nĩ ciarugũririo, ikĩheo bajeti ya mbeca cigana ũna, ikĩheo mabirioni ma mbeca, mabirioni mamwe makĩhũthĩka na mangĩ matihũthĩkĩte, no tabarĩra icio ikĩrũgama na ingĩ citikĩrĩ na mwĩhoko wa gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũkwĩra ũrĩa honge cia thirikari irauga maũndũ megemaine na tabarĩra icio cia ũthii wa na mbere iria irũgamĩte na hathara iria tabarĩra icio iratungia bũrũri kumana na gũkorwo irũgamĩte itegũkinyanĩrio ũrĩa kwabatiĩ. Imwe ciacio kinyagia nĩ ikĩrĩtie mĩaka ĩrĩa ciabatiĩ gũkorwo ikĩrĩka. Mũthenya wa Aramithi o rĩngĩ no ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa mwanya, nĩ amu nĩguo tũkũrehagĩra tabarĩra ya ng'ano cia nduthi. Julius Karĩiru wa Mũnene akamũrĩka maũndũ marĩa marahutia rũhonge rwa ũkui wa nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, no ũmũthĩ nĩ egũtwĩra maũndũ megiĩ ngombo, mũrigo wa ngombo ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ cia atwarithia a nduthi igũrũ rĩa rĩera rĩũru rĩa ũhũri wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũnyite ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 mũthenya ũyũ, handũ-inĩ ha Mũriũki wa Mũcoki ũrĩa ũthiĩte gũikĩria o hanini. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, nake mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe mohoro-inĩ. Tukiambĩrĩria, maabitha a borithi na a DCI nĩ mahithũkĩire na magathiũrũrũkĩria nja wa mũciĩ wa mũhũri wa biacara ũrĩ gatũ na mũteti Jimmy Wanjigi. Kũrerĩkana ngari ĩmwe mũthemba wa Prado TX yũkire na thibindi nene na gũtigwo nja wa kĩhingo kĩa Wanjigi, na arĩa mauma thĩiniĩ mora. Rĩrĩ maabitha a borithi nao mokire thutha ũcio na gũtabania mũngũrũrio ngari-inĩ ĩyo na kũruta ngurunĩti 4. Gĩtonga wa Wambui auma mwena ũcio mũciĩ-inĩ kwa Wanjigi neyonera gĩcanjama gĩkĩ na gũtũharĩria riboti ĩno ĩrĩa ĩratũhingũrĩra mohoro maitũ ma thaa 3. Kĩhĩri kĩa maabitha a borithi na DCI mena uniformu na angĩ matarĩ nĩo magũthiũrũrũkĩirie mũciĩ wa mũhũri wa biacara ũrĩ gatũ Jimmy Wanjigi mwena wa Mũthaiga Nairobi. Kũringana na wakiri wake Nelson Osiemo, Wanjigi arokire kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya andũ ethĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ. Kũringana na wakiri wake Nelson Osiemo, Wanjigi arokire kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya andũ ethĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, ona gũtuĩka igeria rĩake rĩthatirio nĩ maabitha a borithi. Today we left in the morning to go and participate in the maandamano together with Willis Otieno, and obviously as expected the police were repulsing people and he was repulsed, and they trailed him from town to his home. Ngari ĩno mũthemba wa Toyota Prado na ĩrĩa kũrerĩkana nĩ ya Wanjigi ĩrutĩtwo ngurunĩti 4, mĩtambo ya kwaria maabitha a borithi na indo ingĩ. In the vehicle we have recovered 4 tear gas canister, 2 Motorola gadgets, 7 assorted chargers for the pocket phones, and 1 mobile phone. Investigators are on the ground and to ascertain more details. Mwena-inĩ wake wakiri wake nĩ ateanĩirie mĩario ĩno akiuga ũyũ uma mũcoro wa maabitha a borithi wa kwenda kũhaka Wanjigi ndoro na kũmũkuruhania na mĩrũrũngano. So whatever is happening here at the gate is an afterthought of the police coming to try to arrest him, to try to linking with the stuff that really did not happen, together with the vehicle that has been towed away from the gate. It's not shocking. It's not the first time we've been raided. So it seems that whenever we're a threat to them, they decide to raid us. But this is all in the spirit of political freedom. Wanjigi orĩtio gwĩkinyia ceceni ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie ya borithi nĩguo andĩkithie riboti kumana na gĩcanjama gĩkĩ. Our appeal is that he surrenders to the nearest police station whatsoever. Gĩkundi kĩa maabitha a borithi na DCI nĩo magũthiũrũrũkĩirie mũciĩ kwa mũhũri wa biacara ũrĩ gatũ na mũteti Jimmy Wanjigi ũrĩa kũrerĩkana nĩ ũmwe wa arĩa marahũra njeki mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Muthaiga kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thengio Gĩtonga nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa mamĩnĩsta erũ 19 thirikari-inĩ nĩ marĩkĩtie kuoya mĩhĩtwa yao ya kuoya wobici mathaa manini tu thutha wao kũhetũkio nĩ mbunge na gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ President William Ruto. Akĩmendekithĩria wega mawĩra-inĩ mao merũ, President nĩ amaririkanĩtie bata wa gũtungatĩra mũingĩ na wĩnyihia maigĩte bũrũri mbere ya mabataro mao kĩũmbe. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria, mamĩnĩsta aya erũ maroya wobici ihinda rĩrĩ ũtungata wao thirikari-inĩ ũkũrĩirwo maitho mũno nĩ mũingĩ kuona mahetwo wĩra mũrurumo-inĩ mwerũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo kuo bũrũri-inĩ wa mũingĩ gũtetia thirikari. I, Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki ũrĩa ũcoketio ta minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ nĩwe ũhingũrĩte mĩhang'o ya ndundu njerũ ya mamĩnĩsta kuoya mĩhĩtwa ya wabici thutha wa President William Ruto kũbunja ndundu yake ya mbere ya mamĩnĩsta. Harĩ mamĩnĩsta aya moete mĩhĩtwa gatagatĩ kao atano nĩ mothiũ mageni biũ arĩa nĩ Julius Migosi wa gĩthomo, Eric Mugaa wa maĩ, Debra Barasa wa ũgima wa mwĩrĩ, Margaret Nyambura wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu na Andrew Karanja wa ũrĩmi. Congratulations, ladies and gentlemen. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President William Ruto oete mweke kũmaririkania atĩ makĩoya wabici maratanywo gũkorwo marĩ ndungata cia mũingĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kuoneka mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra o hamwe na mĩtugo-inĩ yao. All levels of public service, from the cabinet all the way to the grassroots, have no choice but to live up to the truest standard of servant leadership. Ndundu ĩno njerũ ya mamĩnĩsta ĩgiritanĩtie nginya atongoria a mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa president arauga ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra mĩario na anyiti itemi matiganĩte na itanya rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũrũgamia bũrũri. With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country that has long been denied us by factional and sectarian competition. While competition is healthy and good, there is a moment where the interest of a nation is greater than the interest of a political formation. President no ahinyĩrĩirie mamĩnĩsta aya erũ marutithanie wĩra na ũrũmwe maigĩte bũrũri mbere ya mabataro mao kĩũmbe. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. The people of Kenya have made their expectations known in bold terms. Mũthenya wa gatano rĩrĩa kamĩtĩ ya mbunge ya Wamũrani ĩratanywo gũthũrima mũnene wa watho mwamũre Dorcas Oduol na minista mwamũre wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro Beatrice Askul hamwe na mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũkwamũrwo nĩ president kũiyũria ithenya rĩa minista wa ũigananu wa mĩeke na ũndũire Stella Langat ũrĩa ũtanahĩtũkio nĩ mbunge. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui. Tũrĩ o kũu thingira wa Iregi, President William Ruto nĩ orĩtie mamĩnĩsta erũ gũtungatĩra mũingĩ na ũigĩrĩrĩki makĩmenyaga kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao nĩ kĩnene na matanya ma mũingĩ marĩ igũrũ. Maminista erũ nĩ mambĩrĩirie kũingĩra wobici cia ministry iria marĩtungataga. President augĩte ndegũcererwo kũbuta wĩra minista o wothe ũrĩa ũigĩrĩrĩki wake ũkũhaka thirikari ya Kenya Kwanza ndaka. Rĩrĩ maminista aya makuĩte kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza. Mwangi wa Maina atinda thingira-inĩ wa Iregi na ĩno nĩ riboti yake. Being appointed a cabinet secretary. Thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya wabici mothiũ mao makengete na mayũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa kĩrĩ mbere ya ndundu ya kerĩ ya maminista rĩu nĩ kĩambĩrĩirie. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. President agĩkenerera mamwe ma marĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria mwĩhoko wake rĩu ũrĩ kũrĩ ndundu ĩno njerũ atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari. Minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ Andrew Karanja Mwihia arĩ na kĩbarũa gĩa gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa bataraitha ya raithi hamwe na mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa, macani, iria, igwa, mbamba na ingĩ ũnyitanĩri na ministry ingĩ. The Farm Foundation we have built over the last 2 years on the basis of the bottom-up economic transformation agenda focused on job creation, development of local industrial capacity. Minister wa kĩgĩna John Ng'ong'o Mbadi ũrĩa ũrĩkĩtie kũingĩra wabici-inĩ yake arĩ na kĩbarũa gĩa gũthugunda mĩtaratara ya gũkĩria ũtonga wa bũrũri, ũngania wa magoti, kũrũmbũiya thirĩ wa bũrũri na ũthondeki wa bajeti. Beginning in the year 2025-2026 financial year, we shall adopt a zero-based budgeting system. Na rĩrĩ president aretĩĩra mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yumanĩte na mũbango wa waki wa nyũmba cia thirikari. Mũbango ũyũ ũrigicĩirio nĩ nduma nene na rĩu Minister Alice Wahome ũrĩa ũcoketio ministry-inĩ ĩno arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ hamwe na kũrehe ũthiũ mwerũ ministry-inĩ ya mĩgũnda. Wycliffe Oparanya ũrĩa wamũkĩrĩtwo na ngemi na ndũhiũ mũciĩ-inĩ gwake thutha wa kwĩhĩtithio arĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũhonokia meri ya kĩgĩna kĩa Hustler Fund ĩrĩa rĩu ĩkirie gũtonyerera thutha wa kĩgĩna kĩu kwaga gũkinyanĩria matanya marĩa gĩathugundĩirwo. Nake Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba arĩ na wĩra wa ũkinyanĩria mwega wa gĩthomo gĩa CBC ikĩro-inĩ ciothe na gũtuithania gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. President William Ruto agĩthiĩ na mbere na gũtetera ikinya rĩake rĩa gũkuruhania thũ ciake cia kĩũteti thirikari-inĩ yake. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ na ndundu ĩno njerũ ya maminista nĩ gũkinyanĩria mĩbango yothe ya thirikari na gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩ na amemba arĩa maumĩte mwena wa mũng'ethanĩro gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari ĩrĩa mareganaga nayo hĩndĩ ya kambeini. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi nĩ riboti ĩyo. Ũguo nĩguo gwatinda Nairobi ya rũgongo na kuo Nairobi ya kĩanda ũmũthĩ megũkinyanagĩria mĩhang'o ĩrĩa maretĩte ya 8 8 8 8 kũrĩa mĩhang'o gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ĩthararĩtio nĩ nditimũrano ya maabitha a borithi na athugundi a mũrũrũngano ũrĩa ũratanyĩtwo kũrĩkĩrĩra thingira-inĩ wa Iregi. Borithi mahũthĩrĩte mũbango ũtarĩ woneka kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ya gwĩtia ũtongoria mwega yambĩrĩirie wa kũrutũrũra andũ othe gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi hatarĩ mũthutũkanio wa arĩa me mũrũrũngano-inĩ na arĩa me mĩhang'o-inĩ yao, na mũthia andũ 6 matigĩtwo na nguraro na angĩ 174 magĩikio ngono. Wawerũ wa Nyambura atinda gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na ĩno nĩ riboti yake. Aramithi ĩngĩ na andũ ethĩ meyumĩrĩtie gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩao kĩa gũtabania mĩrũrũngano ya gwĩtia ũtongoria mwega rita rĩrĩ borithi makĩng'ethanĩra nao no rũrũ mũrikarikĩru nĩguo gũthatia ithugunda rĩa arũrũngani rĩa kuoha thabarĩ nginya thingira-inĩ wa Iregi. Ruto is a dictator. These are the signs of a dictator. These are the behaviors of a dictator. Mũthia-inĩ thingira wa Iregi ũhanĩte ta ũraihĩrĩirie arũrũngani no mahotanĩte na njĩra ya gũthararia mĩhang'o mũciĩ-inĩ mũnene. Thutha wa kũhanyũkania na arũrũngani hakuhĩ mũthenya mũgima, borithi mahũthĩrĩte mũtaratara wa kũrutũrũra andũ othe kuma mũciĩ-inĩ mũnene hatarĩ na mũthutũkanio wa arũrũngani na arĩa mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩngĩ. Andũ othe marithĩtio mũhari ũmwe wa kuma taũni marũmĩrĩire barabara ya Moi Avenue. Borithi merekeirie marũrũ mao kũrĩ andĩki a mohoro maita karũndo, makĩmaikĩria ndogo ya gũita maithori na kũmarathũkĩria rithathi cia raba, na gũtumũkĩte haranio nditũ gatagatĩ ga borithi na andĩki a mohoro ĩrĩa nginya ĩcũngĩrĩirie manyitane macati. Mũthia-inĩ makĩria ma andũ atandatũ nĩo magurarĩte, atandatũ makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Bliss ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene. Ũmwe wa arĩa magurarĩtio nĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũrigitĩirwo o gũkũ, ũndũ wa magegania tondũ kĩroko borithi maikĩtie ndogo ya gũita maithori thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno magĩetha mũrũrũngani mekũĩire ahanyũkĩte gũkũ kũrigitwo thutha wa kũgurario nditimũrano-inĩ ya mũrũrũngano. Ĩno nĩ barabara ya Moi Avenue, ĩmwe ya barabara iria cikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, no rita rĩa mũico ndamĩonire ĩrĩ ũtheri ũũ, ũũ atĩ no ũhote kuona mũico wa Railways nginya mũico ũrĩa ũngĩ wa ceceni ya borithi ya Central nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũtuthũko wa COVID-19 rĩrĩa andũ mahingĩrĩtwo. Ona angĩkorwo arũrũngani nĩ maremetwo gũkinya thingira-inĩ wa iregi, ũũ nĩguo mahotete gũthararia mĩhang'o gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengiũ Wawerũ nĩ riboti ĩyo. Rĩu reke tũmũrĩke nacio barabara cia kũingĩra Nairobi ũrĩa ciatinda. Kũrĩ arĩa megũthiaga mũciĩ mũnene wa Nairobi mathaa-inĩ ma mĩaraho, aingĩ ao mekorete magĩthiĩ magũrũ amu ngari cia matatũ itigwĩtĩkagĩrio kũingĩra cikuĩte kĩmumu kĩa andũ ta barabara ya Waiyaki andũ mekũigagwo kangemi. Komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi Adamson Bungei akiuga matuĩte itua rĩa gũtigĩrĩra kwĩna thayũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kana kũgirĩrĩria arũrũngani kũingĩra makuĩtwo nĩ ngari cia matatũ metuĩte athii. Njenga wa Nairobi atinda agĩthiũrũrũka barabara ciothe cia kũingĩra Nairobi. Nĩ mĩgĩko ya gũthũrima ngari iria iraingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi na ĩrĩa ĩkĩrĩtwo barabara ciothe nene cia kũingĩra gũkũ, o ngari ĩkĩrorwo nĩ a me thĩiniĩ, no ti ngari ciothe ciĩtĩkĩrĩtio kũingĩra taũni ya Nairobi thĩiniĩ, amu ta matatũ cikũigagĩra thĩ kũraya na iria cingĩrĩte itigũkoragwo na andũ. Tunaenda town, tumekatazwa wengi town. Sasa sijui ni nini endelea sana. Though maandamano naona kama iko sawa, vijana hawana shida. Hata sisi biashara ndio iko chini. Sasa hiyo nimeleta watu kutoka town, nimemwaga hapa. Huyu ananikataza siende town, ndio nashindwa ni nini endelea. Kwa ile kitu tunapata kidogo kwa siku, kwa leo hatutapata. So tunaomba hii serikali wakae, waongee, waelewane, then kazi ifanyike normal vile ilikuwa. Athii maugĩte nĩo makanyuĩrĩire amu ta barabara ya Waiyaki mekũigagĩrwo kangemi, kũu kũngĩ mathii magũrũ kana na nduthi. Kũringana na maandamano maya ũrĩa mahana rĩ, nĩ hathara nene mũno na kwĩ bũrũri nginya ona andũ ta ithuĩ, tondũ rĩu ta ithuĩ tũrutaga wĩra wa jua kali. Rĩu nĩwona rĩu mũthenya ta wa ũmũthĩ ndũgũthiĩ. So tumeambiwa tujue venye tutafika Nairobi, uvuke kama ni lazima, kama mimi lazima ni report job. So unaona nitatafuta means of getting to where I work. Kũringana na komanda wa borithi gĩtarũ kĩa Nairobi Adamson Bungei, augĩte matuĩte itua rĩu gũtigĩrĩra kwĩna thayũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũgirĩrĩria arũrũngani kũingĩra makuĩtwo nĩ ngari cia matatũ metuĩte athii. No, they are not being turned. They are not being turned. Eh? We are just trying to regulate. We are just trying to regulate who gets to town and who is not. You know, there are those people of bad will, and they want to get to town to go to maim, cause maim or a robbery kind of whatever. So we are trying to avoid that. But we are just regulating. Any other person of goodwill, they travel back to their normal place of destinations. Yeah. Well done. Officers, so far so good, doing a good job. Let's maintain law and order and let's ensure that Kenyans have good environment to do business. Mũtaratara ũyũ wa kũiga mĩgĩko barabara iria ciothe cingĩraga mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ wonekete ta ũkinyanĩrĩtie matanya ma maabithaa a borithi ma kũigithia thayũ ũkĩringithanio na mĩrũrũngano ya hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangemi mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Ũcio nĩ Njenga wa Wambui agĩtwarana ikinya thutha wa rĩngĩ na komanda wa Nairobi Adamson Bungei. Tũgĩthiĩ na mbere, acio nĩ maabitha a borithi na arũrũngani. Rĩu arĩa makoragwo gatagatĩ nĩ ahũri a biacara, reke nao tũmarũmbũiye kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũtanyĩtwo na yahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Wonjoria o hamwe na ũkui nĩ ũthararire gũkũ onjoria magĩthiĩ na mbere gũtara hathara. Ona kũrĩ ũguo, kũrĩ na onjoria mauma cemba kũgitĩra biacara ciao kuona mĩrũrũngano ya nahau kabere nĩ yaingĩrĩirwo nĩ ekinaĩ arĩa matũngirie onjoria hathara nene. Waithira wa Nduati nĩwe wĩna riboti ĩno. Ona thutha wa thirikari gũthũrima hathara ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ya mweri mũgima na kuga yacũngĩrĩirie hathara ya mũigana wa ciringi birioni 6, mũtambũrũko wa mĩrũrũngano ya 88 mũciĩ mũnene wa Nairobi ndiuma ĩhanĩke ya tĩra na nditimũrano ya maabitha a borithi na arũrũngani yacũngĩrĩria biacara nyingĩ kũhingwo. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, amwe a onjoria nĩ mekũhete andũ wĩra arĩa megwĩthaĩte na mĩũthi nĩguo kũgitĩra biacara itikaiywo, kuona mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ ekinaĩ makĩgwetania na arũrũngani. Mimi naomba Gen Z wawache hiyo maneno wako nayo juu kwa every Thursday kazi inafungwa. Sisi wenye biashara tunafua kazi na sisi tunakaa kama nyoni, tunakulanga ile hiyo siku. Wenye unaniona nikiwa hapa, sisi tunapewa hizi kazi za kuchunga mabiashara zetu juu wenyewe mnajua kazi na mama Gen Z wengine si kuandamana na kuja na kuharibu biashara za watu, sawa? Na juu sisi tunajua tu mzuri, ndio tumepewa kazi na kuchunga hizi biashara za wase kweli. Ona kũrĩa o ene biacara nini nĩ marakaya nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagagio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makĩũria ĩ hihi o mekũrora nakũ. Watoto wangu si riot, natafuta hizo pesa 487 penye nitatoa. Hii maski inaweza kukupea. Ukikuja kazi ni shida na struggle. Niko sahi na mtoto ametoka hiyo mtihani wenye wamelipuliwa hapa. Hawa watoto wametoka exam, haikupospondiwa. Hawa watoto hawana kitu, ni kalamu tu. Kwa nini wanapigwa? Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwena wa Karati na Mathĩra, maũndũ matiuma na ngũrani kuona atĩ ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani ĩcũngĩrĩirie biacara kũhingwo ona gũtuĩka namba ya arũrũngani yuma nini mũgarũ na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Nduati. Thengiũ Waithira wa Nduati nĩ gũtũrehera mbica ya ũrĩa gwatinda kĩwonjoria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ororeri tũkwamba tũhũmũke o hanini tu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Waithira wa Nduati. Twambe tũhũmũke o hanini tu, ndũgathiĩ haraya nĩ amu tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ kĩhĩri. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo tũramũrĩka ũrĩa makĩria ma ciringi tiririoni 2 ciũrĩire tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere iria irũgamĩte. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gate 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Rĩu members othe a kambuni cia mĩgũnda iria ciĩyandĩkithĩtie na Association of Real Estate Stakeholders nĩyo RESA nĩ marĩkĩtie kũheo certificates iria ciĩna QR code ũũ atĩ ũkĩgũra mburoti yaku no gũscan ũkamenya kana kambuni ĩrĩa ĩrakwenderia mũgũnda nĩ registered. Ningĩ no ũmenye kũgerera thimũ yaku ya guoko ũrabatara o kwandĩka ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo short message ũtũme rĩtwa rĩa kambuni kũrĩ 23878 23878 ũmenye kana kambuni ĩyo nĩ registered na wona ti registered ora auhoro makĩria no ũhũre thimũ namba 0742 23 23 23 kana ũtũcerere Spa Mall Thika Road, second floor, suite 37. Resa, restoring confidence in investment. Modern Furniture Pacific ũyũ nĩ mũciĩ wa Quality Furniture. Rũgendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ, gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citũ nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks, Nyeri, Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei. Hey, welcome. What's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. It's lit. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turned to the city, I broke Hot 96. Kagudo Road, beba hiyo bogi. Gathuri kare we. Gethingithia, hatio kira ikanga. Acha, twathi Kagudo Road gwa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia buroti ile kilomita 3 kuma ramini. Imagine kilomita 3 kuma ramini. Tane tuthie kuo. Kundu ti kungi ni guku. Kuria thogora tuthiete thi pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanite na thukuru ino. Na kuo Juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikiriire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Ruiru Town kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucii waku mwihokeku wa uigithia. Komaga na Anupama gĩtanda kĩmwe na ndirĩ ndeciria kũmũhutia. Niĩ rĩu ndirĩ ndakũhenia. Na nĩkĩ kĩragĩtũma tũrũe? Nĩ tondũ ndĩna wĩiru. Ona niĩ ndĩna wĩiru o ũcio. Nĩwamenya mũndũ e pregnant agĩrĩire kũrĩaga kĩrĩa mwanetia. Ta rĩu ndĩraigua kũrĩa sweat na fever. Kana muthenya wa muthenya wa Friday turakũrehera mwagoyo, tũrĩkũrehagĩra o Friday, o Friday, o Friday kuma thaa 4:30. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ, na ta ũrĩa ngũgũtarĩirie tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ nĩ amu nĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa tabarĩra ya taũkĩrwo, na ngũgũtarĩirie tũramũrĩka maũndũ marĩa marakũhutia. Rita rĩrĩ tũkĩmũrĩka tabarĩra iria ciothe irũgamĩte kũrĩa matũra-inĩ iria irakũhutia, tabarĩra cia maĩ, tabarĩra cia barabara, tabarĩra cia thitima, Kĩndũ gĩothe kĩrakũhutia matũra-inĩ na mataũni-inĩ nĩ tũkũmũrĩka cigana ũna na tuone ũrĩa irũgamĩte kũhutĩtie wonjoria wa bũrũri. Ataramu a maũndũ ma wonjoria na mĩako maugaga atĩ nĩgetha kĩndũ kĩgĩe umithio no nginya gĩkorwo gĩakĩtwo kuma harĩa gĩatanyĩtwo, kuma A nginyagia Z, kuma kĩambĩrĩria kinyagia mũthia, nĩgetha kĩgĩe na umithio wa kũigana ũrĩa gĩatanyĩtwo. Tondũ tabarĩra ĩtanakwo yambaga ĩgacorwo metha-inĩ, ĩgacorwo mabuku-inĩ, ĩgacoka ĩgathiĩ gũkinyanĩrio kũrĩa rĩu harĩa ĩrakĩbatara gwakwo. Makauga ĩngĩaga gũkinyanĩra, ĩkumĩra na kuma kĩambĩrĩria kinyagia mũthia, ndĩngĩkorwo na kĩguni kĩrĩa gĩatanyĩtwo, nĩ tondũ ndĩgũkorwo ĩkĩhingia matanya ma kuma kĩambĩrĩria kinyagia kĩrĩkĩro. Na tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra icio nĩ amu kũringana na ministry ya kĩgĩna, nĩyo ĩtagwo Treasury, o hamwe na mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ, tabarĩra iria irũgamĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria rĩu nĩ makĩria ma tabarĩra 430 iria ciothe irũgamĩte guothe bũrũri-inĩ. Nĩ tabarĩra ici nĩ cia makĩria ma ciringi tiririoni 1.2 tiririoni 2 cia tabarĩra iria irũgamĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Honge ici igĩrĩ cia thirikari iria cithukĩirwo wĩra, ũmwe nĩ wa gũthũrima mathabu ma thirikari na ũcio ũngĩ nĩ wa gũthũrima ũrĩa tabarĩra irakinyanĩrio. Nĩ amu kũrĩa kwa ministry ya kĩgĩna nĩ kũrĩ rũhonge rũkoragwo rũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima tabarĩra cikinyĩte ha, na marauga marĩ na namba ngũrani ya ithabu rĩrĩ. Nĩ amu amwe marauga nĩ tiririoni 5 na angĩ makauga nĩ tiririoni 2 cia tabarĩra iria irũgamĩte. Ũguo nĩ kuga tabarĩra iria itararehe umithio na itarĩkĩte nĩ cia mbeca icio. Tabarĩra ici ciĩ kũndũ guothe, nĩ tabarĩra ciĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo, rũhonge rwa waki wa barabara, maũndũ ma ũgitĩri, ceceni cia borithi na maũndũ mangĩ ngũrani kũrĩa tabarĩra ici cirũgamĩte. Tabarĩra ici irũgamĩte thengia ya gũkorwo cikinyanĩirio na gĩcunjĩ kĩa 30 kinyagia 50. Ũguo nĩ kuga nyingĩ ciacio cirĩ nuthu kana thĩ wa nuthu. Ũguo nĩ kuga ona itikinyĩte gũkuhĩrĩria kũrĩka, thengia wa gũkorwo imwe ciacio nĩ igaĩirwo mbeca kĩgĩna ta ũrĩa tũgũcoka tuone haha thutha-inĩ. Na no marauga atĩ tabarĩra ici nĩ imwe ciacio nĩ irũgamĩte kaimana rĩu, tiga gũkorwo cikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 30 kinyagia 50, imwe ciacio irũgamĩte kaimana, nĩ ciatiganĩirio nĩ iria na gĩthũngũ metaga white elephant. Nĩ kuga tabarĩra yatiganĩirwo kinyagia nĩ yanjĩtie kũmerererwo nĩ nyeki. Thĩinĩ wa tabarĩra thĩinĩ wa mwaka wa kĩmbeca ũcio ũrathirire, budget ĩyo ĩrathirire ya mwaka wa 2023 2024, tabarĩra ciagaĩirwo ciringi birioni 88. Tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa budget ĩyo ciahetwo ciringi birioni 88. No nĩgetha gũkuonia kĩrĩa kĩmwe kĩa itũmi iria iratũma tabarĩra ici irũgame nĩ atĩ tabarĩra ici ciarekereirio mbeca ciringi birioni 35. Ũguo nĩ kuga budget-inĩ ĩyo ĩrathirire ona tũtianengeranire nuthu ya mbeca iria ciabatiĩ gũthiĩ harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkwambĩrĩra na tabarĩra ĩtarĩ itũra-inĩ ritũ, nĩ amu tabarĩra ici toguo ngũgũtarĩirie ciĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ, iria itiganĩirio, itarathiĩ na mbere, iria irũgamĩte. Tabarĩra kana rũhonge rwa REREC rũrĩ na tabarĩra kũrĩa gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Victoria, kũndũ gwĩtagwo Mageta, nĩ gacigĩrĩra gakoragwo kũrĩa iria-inĩ rĩa Victoria. Tabarĩra ĩngĩ ya kũndũ gwĩtagwo Takwiri, gũkũ nĩ kũrĩa Homa Bay, na ĩngĩ ya Ngothe no kũrĩa mwena wa Homa Bay. Tabarĩra ici nĩ cia thitima na ciarĩ cia mũigana wa ciringi birioni 5.8, na tabarĩra ici cianjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2013, na ciarĩ irĩke Dithemba ya mwaka ũyũ tũrĩ. Na harĩ ciringi icio birioni 5, ici ndakorwo ndagũtarĩria birioni 5.8, tabarĩra ici irĩkĩtie kũheo ciringi birioni 3.8, na nĩ kuga ikinyanĩire o gĩcunjĩ kĩa 65 tu harĩ igana, na no igua igĩtigĩrĩtie mĩeri Itandatũ ũguo, ĩtano ĩtandatũ cikorwo ikorwo ikĩrĩka kũringana na ũrĩa ciabatiĩ, no kũringana na haha ikinyĩte na ũrĩa gũtarĩ na mbeca, nĩ kuga nĩ ũhũthũ ciage gũkorwo ikĩrĩka, na ũguo mũingĩ ũrĩa watanyĩtwo kũgunĩka nacio wage umithio. Tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, barabara-inĩ ya Thika Super Highway nĩ kũrĩ tabarĩra yetagwo BRT. Arĩa mũhũthagĩra barabara ĩyo kana wanahũthĩra barabara ĩyo nĩ ũkũririkana hĩndĩ barabara ĩyo yacoretwo raini, gũtuĩkaga nĩ ya rangi wa maruni ũguo kana mũtune ũguo, gũgatuĩka hau nĩho ngari iria cirĩthiaga mahenya mũciĩ wa Nairobi kana kũhiũkanga nĩ ũndũ wa kũnyihia mũhatĩkano cirĩgeragĩra. Tabarĩra ĩyo yagairwo ciringi birioni 5.6, nao ene kandarathi rũhonge rwĩtagwo rwa Namata rugaga matihetwo ciringi birioni 3 nĩ ministry ya kĩgĩna. Tabarĩra ĩno yanjĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2018 na yabatiĩ kwanjia kũhũthĩka mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022, nĩ kuga nĩ ĩgĩcereirwo na hakuhĩ, ona nĩ hakuhĩ kana makĩria ya mĩaka 2 ũguo, na gũtirĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩka. O gũkũ Nairobi kũrĩ na tabarĩra ya thitĩnji yetagwo Green Park, ĩkoragwo harĩa kũrigania na Uhuru Park. Tabarĩra ĩno yarĩ thitĩnji ya matatũ na yahetwo ciringi birioni kana yatuĩkĩte nĩ ya ciringi birioni milioni 180, na ĩgĩakwo na ĩgĩkinyanĩra na ĩkĩgerio maita ta mana matano ũguo ũrĩa ngari cingĩingĩraga cikaiga andũ na kũmakua nĩgetha kũnina mũhatĩkano gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi milioni 90, na gavana wa rĩu wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja arenda tabarĩra ĩno ĩteanĩrio, akiuga mũgũnda ũcio rĩ yakĩtwo rĩ nĩ mũgũnda wĩna goro mũno na no wakwo nyũmba cia bata gũkũ Nairobi. Tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya Keno Marwa, mwako wa barabara ĩrĩa yumĩte Keno Murang'a igathiĩ kinyagia kũrĩa Marwa ũgĩthiĩ kũingĩra Nyĩrĩ, ĩhetũkĩire matũra matiganĩte ma kaunti cia Kĩrĩnyaga, Murang'a na Nyĩrĩ. Na tabarĩra ĩno nĩ ya ũraihu wa kilomita 84, nĩ ya ciringi birioni 40. Yanjĩrĩirio mwaka wa 2020 na yarĩ ĩrĩke mwaka-inĩ wa 2023, ũguo nĩ kuga mwaka ũcio ũrathirire, na yagũmĩirwo, yambire kũgũmĩrwo nĩ ngucanio cia mĩgũnda, ũguo ĩkĩanjia gwĩkururia, na ke mwene kandarathi akĩanjia gwĩtia thirĩ wa ciringi milioni 900 iria athiĩte arĩhĩtwo kahora kahora kũringana, ngũcunge, ngũhoya ũrekeri, kũringana na ũrĩa cironeka, nĩguo akoretwo akĩrĩhwo. Ũguo nĩ ĩrakwo no ĩthiĩte na mbere kwĩgucia kinyagia gũgakorwo na ciũria nyingĩ kana nĩ ĩkarĩka kũringana na ihinda rĩrĩa yathĩrĩirwo ĩkorwo ĩkĩrĩka. Rĩu tũmũrĩke barabara ciĩ ngumo mũno, barabara ciĩtagwo cia Mau Mau. Barabara ici ituĩkanĩirie kaunti ithano iria iriganĩtie ciĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri: Nyandarua, Kiambu, Nyĩrĩ, Murang'a, Kĩrĩnyaga na ona nginyagia kaunti cia Mount Kenya ĩrĩa ya irathĩro cia Meru. Na tabarĩra ĩno nĩ ya kilomita 200, yabatiĩ kũhũthĩra ciringi birioni 30. Makĩria ma ciringi birioni 4.5 nĩ ihũthĩkĩte, no kũndũ kũingĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩka riboti ĩno, tabarĩra ĩno ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na president mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ augire ciarũgamire nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna, na nyingĩ cikinyanĩirio o gĩcunjĩ kĩa 29 hau ũguo, 30%, na ciabatiĩ kũrĩka mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Ũguo nĩ kuga nĩ icereirwo na mĩeri 5, 6 hau ũguo gũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Nĩ kũrĩ na tabarĩra ĩngĩ ya mwako wa barabara wendekithĩtio, na tabarĩra ĩkaheanwo kũrĩ kambuni ya bũrũri wa France kana bũrũri wa Faranja, barabara ya kuma Rironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit. Tabarĩra ĩno yarĩ hingũre kaunti cia Kiambu, Naikuru, ĩthiĩ hingũrĩte kaunti kinyagia cia Kericho na na Uasin Gishu, na yarĩ ya kilomita 233. Yaheanirwo mwaka wa 2019 nĩ thirikari ya president wa kana Uhuru Kenyatta, yarĩ yanjĩrĩrie mwaka-inĩ wa 2021, na yabangĩirwo kũhũthĩra ciringi birioni 100. Rĩa 60 na yakanjirwo nĩ minista ũrĩa ũrarĩ ho wa ũkui na barabara Kipchumba Murkomen nĩ ũndũ wa ngucanio na mwene kandarathi, na thirikari ĩkiuga nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana kandarathi ĩno rĩngĩ. Tuingire thĩinĩ wa tabarĩra ya Industrial Park. Ici nĩ ũgũciririkana mwĩroreri, nĩ amu nĩ ũkũririkana ũrĩa thirikari-inĩ ĩno ya President William Ruto, minister wake wa mbere wa biacara na iganda etagwo Moses Kuria nĩ athiũrũrũkire kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ akiugaga nĩ gũgwakwo tabarĩra cia Industrial Park. Nĩ athire Rumuruti kũrĩa Laikipia, agĩthiĩ mwena wa Meru, agĩthiĩ kaunti itiganĩte akĩrugũragia tabarĩra ici ciarĩ cia birioni 25, ciarugũririo thĩinĩ wa kaunti 16, agĩtiga wĩra arugũrĩtie thĩinĩ wa kaunti 16, na ciarĩ cirehe umithio thutha wa mwaka na nuthu. No rĩu ũmũthĩ nĩ mĩaka 2 na tabarĩra ici itirĩ iranjia kũruta wĩra. Ũngĩthiĩ kũrĩa Rumuruti, tiga o icembe rĩrĩa rĩenjire harĩa yarugũragĩrio, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio. Tabarĩra cia iharo nĩ iharo nyingĩ, tũtingĩhota gũcimũrĩka ciothe, no kwĩna tabarĩra cia iharo ciringi birioni 4.3 nĩcio ciagaĩirwo iharo cia Kasarani, Kamarini kũrĩa Elgeyo Marakwet, na kĩharo gĩa Kipchoge, kĩharo gĩa Karatu kũrĩa Gatũndũ kĩagaĩirwo mbeca. No mũthũrimi wa mathabu ma thirikari arauga kũrĩ na kĩharo kĩu gĩtiakirwo ũrĩa kĩbatiĩ, thingo itiakĩtwo imwe, kũrĩa gũikaragwo kũmwe nĩ kũhoboku, kwĩna ndobori yabatiĩ kwenjwo ti nyenje mbeca icio ciothe. Na no kũrĩ na kĩharo kĩa Makueni, kĩa Wote Makueni, kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ Nyĩrĩ kĩraumanirie na kũheanwo kũrĩ mwene kandarathi ũngĩ thutha wa mbĩtĩka iria cirarĩ hau mbere kĩagĩte gũkinyanĩria, na kĩharo gĩa Kĩrũbia kũrĩa Tharaka Nithi, na ciagaĩirwo ciringi birioni 4.3 toguo ngũgũtarĩirie. Tabarĩra ya ndemu ya Itare, ndemu ĩno nĩ ũkũmĩririkana mũno mwĩroreri, nĩ ya kũrĩa kaunti ya Naikuru, yatanyĩtwo gwakwo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩheana maĩ kũu mũciĩ mũnene wa Naikuru, na yarĩ ya ciringi birioni 38, yakirwo o gĩcunjĩ kĩa 30 gika harĩ igana, yarĩ ĩrĩke mwaka-inĩ wa 2021 na twĩ 2024, ũguo nĩ kuga mĩaka 3 thutha ũcio mwene kandarathi eyeheririe nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ĩyo nĩyo tabarĩra yataũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka tabarĩra icio ciothe irũgamĩte na ũrĩa cihũthĩrĩte mbeca iria rĩu itararehe umithio harĩ mũingĩ wa bũrũri o hamwe na thirikari. Mwĩroreri, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wagĩtaũkĩrwo nĩ tabarĩra, na to ici tu, nĩ kũrĩ na ingĩ cia iharo cia ndemu kũndũ gũtiganĩte, na ingĩ ona nini ona barabara nini kinyagia hau haku itũra-inĩ. Ngatho cia mwanya, ĩyo nĩyo tabarĩra yataũkĩrwo ũmũthĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũhũmũke o hanini tu, tũgĩcokereria tũkũmenyithie mangĩ marĩa tũrĩ namo. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi, tũramũrĩka mũkayo wa atwarithia nduthi arĩa manyamarĩtio nĩ ngombo. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. We're twinning and we're winning. If we're losing, then we're sitting like we said in the beginning. We're winning. New on Viusasa, the bank's sister. Awesome. They are funny. They are crazy. What? This is a comical story that follows the adventures of identical twin sisters, Laverne and Chauvin Banks, as they take on the world. With a group of witty and unapologetic friends, they clumsily navigate through the highs and lows of girlhood. Capiche? But are they really ready for what is ahead? Enjoy this entertaining sitcom of the Banks Sister Act, only on Viusasa. We know. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock o ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na o twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Ngai mokoro arekia osaini na inaguo ona na odera kana goko onjere kũrĩa ũrahithire mbia ciakwa ndĩracigithiri na haha kĩanda naha tũthiĩ nguani niĩ wanjoeri ngona ũhoro ĩ rĩu nĩ kũimba araiba na nginya ndĩraigithirie mbeca ciaku gũkũ kwa Brico Homes gũkũ gũkũ ona ĩgaka gũkũ akĩrĩ Brico Homes matu nĩ ndona mũriũ ndũrĩ bĩria. Njĩtagwo Paul Waiganjo matu special offer ya broti cia mũigana wa 50 by 100 na thogora wa 330 o hamwe na marĩhi ma title fee. Oho twĩna broti mwena wa Mara phase 2 na thogora wa 480 na ciothe ũrĩhe nginya na mwaka mũgima 12 months na deposit nĩ 100,000. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Oh yes, kahinda nĩ gaka angĩkorwo wĩna ticket yaku ya G-Drive na Maridad promotion kĩhĩtahĩtano kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa ũrehotanĩra ngari mũthemba wa Nissan Days 2017 kuma Maridad Motors. Rĩu tũrorete kũhinga draw. Kũingĩra draw ĩno ũrabatara kũgũra ngari kuma Maridad Motors kana kũigithia na Maridad Investment Cooperative kana ũingĩre Maridad Sacco wĩgĩre na mweke wa kwĩhotanĩra ngari, fridge, TV, boda boda, thimũ kana iheo ingĩ nyingĩ. We wĩna ticket nĩtũcemanie Maridad Motors Ridgeways Kiambu Road mweri 31 wa kanana thaa 4 cia rũcinĩ tũgĩka grand draw na waya gũkorwo we nĩwe mũhotani wa ngari ĩno kana kĩheo kĩngĩ. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshinda nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabiki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Ninadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. They cannot continue to be anonymous. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Rairwo 70 icio ti mbeca. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro tũhiũke kũrĩa rũtere rwa Meru. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nĩ ahagũrĩtwo nĩ mbunge ya Meru o rĩngĩ rita rĩa gatatũ wathani-inĩ wake wa mĩaka 2. Hĩndĩ ya ndereti ĩno ma MCA 49 nĩo maikĩtie kura cia kweheria Kawira gĩturwa-inĩ 17 makĩregana na ikinya rĩu. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Icirĩro-inĩ rĩa mbunge ya Meru ndereti ya kũbagũra gavana wa Meru Kawira Mwangaza icirĩirwo maita 5. Mũnini wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Zipporah Kinya arĩ nĩwe watemanirie rĩendekithia rĩa kũbagũra Kawira Agĩcukĩrwo kũhũthĩra ũru wabici yake. Ayes have it, and the motion is passed, and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Mbere ya itua rĩa kũbagũra Kawĩra rĩthometwo nĩ spika wa mbunge ĩno, MCA 49 nĩo maikirie kura cia kwenda gavana ũyũ abagũrwo, 17 makĩregana na itua rĩrĩ na 3 matinaikia kura. I vote yes. It is a no from the residents of Kibirichia ward. I vote yes. Wanari ward, I vote no. Rita rĩa mbere rĩa igeria rĩa kũbagũrwo kwa Mwangaza nĩ mbunge ya Meru kwarĩ mweri wa Dithemba mwaka wa 2022. Itua rĩrĩa rĩateanĩirio nĩ mbunge ya Senate akĩbagũrwo o rĩngĩ mweri wa 10 mwaka wa 2023, na igeria rĩa kana rĩateanĩirio nĩ igoti inene. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokera o thutha wa igeria gũteanĩrio nĩ watho. Rĩu itua rĩrĩ rĩa mbunge ya Meru rĩgũkorwo rĩgĩkinyio mbere ya mbunge ya Senate kũrĩa rĩgakorwo rĩkĩthũrimwo nĩ mbunge ĩno ĩtue itua rĩa gũkindĩra kana kũingatwo gwa Kawĩra kana kũmũbe mĩhũmũ ya muoyo ũtongoria-inĩ wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengiũ Mercy. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩmwe kĩa atwarithia a nduthi arĩa mekũiyũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ macinire ngari ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Ruiru thutha wayo gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara na mũtwarithia wa nduthi gũkũ borithi magĩkũmithia gĩko gĩkĩ kĩa atwarithia aya a nduthi ta ũrĩa Moses Ngigĩ ũrĩa uma gĩcanjama-inĩ kĩu aratarĩria. Ngari ĩno mũthemba wa Toyota Harrier ĩmundirio mwaki nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Ruiru mathaa ma mĩaraho thutha wa ngari ĩno kũgũtha nduthi ĩrĩa ĩgũikũrũkaga ndaraca-inĩ ya Ruiru kuma Ruiru taũni rĩrĩa ngari ĩno ĩgũkoretwo ĩkĩgeria kũhetũka ngari ĩngĩ ndaraca-inĩ, na thutha wa mũtino ũcio ndereba wa ngari aigĩrĩra ndira cia nde. Hiyo gari imegonga nini driver wa motorbike. Wananchi hata hawakuwa wamekasirika, ni venye jamaa amehepa kulingana na venye ameona amefanya, lakini hata hatukuwa na mambo. Komanda wa borithi Ruiru Alex Shikondi agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na kuga atwarithia aya a nduthi matikwagĩrĩirwo nĩ kuoya watho moko-inĩ mao, akiuga nĩ macinire wĩira ũrĩa umaho. Unfortunately, the boda boda operators set the vehicle on fire. I would just urge them, wherever an accident occurs, let us not take the law into our hands. For an accident, it's better for the vehicle to be detained so that we can ascertain who was to blame. By setting on fire, we are losing evidence on how we can prosecute the driver if at all he could be found to be blamed. Mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũcuhũrirwo ndaraca-inĩ ĩno ya Ruiru atwarirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kũrĩa aramũkĩra ũrigiti. Ni story manze, unajua wasee wengi wenye wataiona watakuwa confused, watasema hii ni story ya Gen Z, hii si story ya Gen Z, hii ni accident imehappen. Msee tu wasee wakakasirika juu venye imekuwa tu noma. He has been rushed to the Kenyatta Referral Hospital. So far, I've been told that he's in a stable condition. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengiũ Moses Ngige nĩ riboti ĩyo ĩgiĩ ũrĩa tũbatiĩ gwĩciria nĩ ũndũ ũratũruta ũrĩa tũbatiĩ gũikarania tũkĩhũthĩra barabara citũ gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa tũgũikarania atwarithia a nduthi na ene ngari na ahũthĩri othe a barabara. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũingĩre tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Aramithi ĩkĩharĩrio nĩ Julius Karithi wa Mũnene. Mĩnyamarĩko ya o mũthenya ĩrĩa ĩtungaga atwarithia a nduthi ũruti-inĩ wao wa wĩra Ĩrĩkanaga nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa unaga magũrũ matanya ma aingĩ na gũtũma atwarithia a nduthi maremwo gũkinyũkia makinya ma bata harĩ kwĩyaka. Kĩagago gĩa kambuni iria imaheaga ngombo cia nduthi gĩgĩthiĩ na mbere na kũnyarira atwarithia arĩa moyaga nduthi na ngombo na gũcoka kũrũtũnga rĩrĩa maremererwo kana marora kwĩinĩkĩrĩria kũrĩhĩra nduthi ici. Tabarĩra-inĩ itũ ya ũmũthĩ ya ng'ano cia nduthi, Julius Karithi wa Mũnene nĩ acereire atwarithia a nduthi kuma Gilgil na Ikuru arĩa makaĩte kũnyamario nĩ kambuni imwe cia ũkombithania wa nduthi na gũtũma wĩra ũreme kũrutĩka. Itanya rĩa mũtwarithia wothe wa nduthi akĩgũra nduthi yake rĩkoragwo arĩ kũhũthĩra icembe rĩrĩ kwĩmathĩra na kũmathĩra andũ ake, na nĩ ikinya rĩtacũkagio nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa monaga nĩ kaba kwĩyandĩka wĩra. Mwĩhoko na wĩgiritio wa aingĩ ũkoragwo ũrĩ nduthi-inĩ ici, na rĩrĩa nduthi ĩno yaga kũruruma ona nda ciao nĩ ihatĩkagwo na njĩra nene. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ũrĩa atwarithia a nduthi marakunũka ta makunũ bũrũri-inĩ na kũimbaimbia gĩkabũ kĩao, noguo rũhonge rũrũ rũraingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa mehoceirie thithi-inĩ cia atwarithia a nduthi gũtaha thithino yao umithio-inĩ wa nduthi iria magũraga na ruo rũingĩ. Wara ũgũri-inĩ na wendi-inĩ wa nduthi bũrũri-inĩ ti mũgeni matũ-inĩ ma aingĩ, na hakuhĩ o mũthenya atwarithia a nduthi kuma ituri-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ mararekereria mũkayo wao ũrĩa ũratuĩkania kĩhinga-inĩ kĩa ruo na marũrũ ma mĩnyamarĩko ĩrĩa maratũngio nĩ kambuni imwe iria iheanaga nduthi cia ngombo. Wanakuja wanachukua hiyo pikipiki, wakiichukua wakiipeleka store, badala isimamishwe pesa imefika kwa store bado inaongezeka. Sasa ukienda na hiyo balance yao unakuta iko double. Na saa hii tumegundua ya kwamba wanadili na arrears, hata waambii mtu deni yenye uko nayo, wanaangalia tu arrears. Sasa unaenda ukilipa arrears tu, arrears ndio wanadili nayo. So inakaa ni kama hizi pikipiki ni zao, kama hizi mitungi ya gas, unalipa tu arrears wakikaa nayo. Alafu ukikosa kulipa hiyo arrears ndio wanakuja wanachukua pikipiki yetu. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, atwarithia marateta kũgathĩkĩrwo njoherera ci igũrũ marĩhi-inĩ ma nduthi cia ngombo. Marauga wona nduthi yatahwo, ngombo ici icokaga gũciarithanio rita na rĩngĩ mũira mũtwarithia neo nduthi yake, makiuga itanya rĩrĩ rĩkoragwo arĩ mũtwarithia aremwo nĩ kũrĩha nduthi nĩguo yendio rĩngĩ, na ona ĩkĩendio mwene nduthi ndakuruhanagio. Moka na nduthi ĩyo makinya gũkũ mahingĩra harĩa mahingĩra, woka kũgĩra ũkerwo mbia nĩ ciakorwo ciĩ doubled, kana rĩngĩ magakorwo nĩ macihũra maita matatũ. Rĩu ũcio ararĩ na arrears ya ngiri 13 rĩu ĩratuĩka nĩ ngiri 26. Tũkoria atĩrĩrĩ, in a period of 2 weeks how can that rise? Ĩkorwo nĩ kuma ngiri 13 nginya ngiri 26. Hizi kampuni zinakukopesha pikipiki waingilie kati, kwa sababu ile pesa vijana wetu wanatoa ni mingi sana. Unakuta pikipiki inauzwa 195, unakuta wakitupea na loan unalipa pikipiki 1450 ama 500, ambapo serikali ingilie ndani ndio vijana wetu waweze kufanya hii kazi. Kiumia gĩkĩ atwarithia a nduthi mararũrũnganire gũkũmithia ũhoro ũyũ na kũhobanĩria kũrĩa nduthi ciao ikoretwo ikĩhithio wona ciatahwo. Kũringana na ũrĩa hali ĩrĩ thaa ici rĩ, ti raithi kijana ahote kuona mbia athiĩ agĩrĩre nduthi njerũ. Ũguo rĩ, arabatara gũka gũkũ oke na ngiri icio 50 iria maramba gwĩtia, ũke wĩigĩrĩre ngiri icio 50 arabu mũrĩkanĩre nao. Thaa ici nduthi ĩrĩa mararĩhia 500 ma 50 o mũthenya. Nĩ tũroria matũrorere, maga gũtũrorera ũguo kambuni ici tũtigũcienda. Nĩ tũgũcangana tũgũrĩre anake aitũ arĩa twĩnao stage, nĩ tũkũmarĩhĩra nduthi, nĩ tũgũcangana na tũrĩhe, ona nĩ tũkoragwo na welfare. Mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩgĩte kũmũrĩka kambuni imwe iria ciorotetwo njama-inĩ ĩno. Atwarithia rĩu makĩũria thirikari ĩmũrĩke ndeto ĩno kerĩ, kuona nĩ maragirĩka kũigana, amu aingĩ ao marauga moyaga ngombo ici kumana na ũritũ wa mũtũrĩre. Which tũtiũĩ ũhoro ũcio wakinyire ha, tũtiũĩ kana nĩ kũiganĩra nao maiganĩire, ithuĩ tũthiĩ na mbere gũkũ kũnyanyaswo. No twende mbunge itũ kuma ũtongoria ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ, tondũ nĩ mamenyete kaũndũ kau, nĩ mamenyete andũ a nduthi nĩ tũrahihinywo. Nĩ tũrenda atĩrĩrĩ, moke matwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio harĩa makinyĩtie thaa ici rĩ, kana nĩ kũrema waremire rĩ, no ngorwo nĩ ũmaremete matwĩre tũtigane na andũ aya. Martha Wangari witũ wa Giligili rĩ, twĩna mathĩna maratũbĩsta maya ma nduthi. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere andũ ta aya a credit maratũ face nĩ gũkorwo rĩngĩ twĩ mwena witũ wa development youth fund na kĩ twĩ. Ti atĩ nĩ kũremwo tũngĩremwo nĩ kũrĩha nduthi ici, no kĩrĩa kĩho rĩ, njĩra ĩrĩa marahũthĩra gũtũ approach na yani mĩrĩhĩre-inĩ rĩ, nĩyo ĩtaratũkenia. Ng'ano cia nduthi kuma Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Na tũgĩcokereria na arutwo 11 mũbango-inĩ wa Equity Leaders kuona mweke wa gũthomera university-inĩ cia nja wa bũrũri. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Arutwo 11 rungu rwa mũbango wa gĩthomo wa Equity Leaders kuma mabũrũri ma Kenya, Uganda, Rwanda na DR Congo nĩ magĩte na mĩeke ya gũthiĩ gũthomera university cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri mabũrũri-inĩ 22 ngũrani. Arutwo aya mathurĩtwo kũrĩhĩrwo gĩthomo kĩao gĩothe kĩa university ici kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Hamwe na ũguo no mekwamũkĩra ciringi 200,000 cia kũmahotithia gũthiĩ kwambĩrĩria gĩthomo kĩao. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria arutwo aya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity ndagĩtarĩ James Mwangi erĩte arutwo aya mathiĩ matuĩke mabarũthi a gũcenjia maũndũ na njĩra ya kũhũthĩra ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa makũmatha gũkarehe ũgarũrũku gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Easy and predictable. You will be meeting the best of the best from across the globe. But your resilience, your ability to grow based on the environment you find yourself will help you to quickly adjust and fit. You'll face new challenges and opportunities that will require agility and adaptability. Please adapt to the environment that you find yourself. Be open-minded, but more importantly, have a commitment to a personal and academic growth, because that is the calling of the movement. Rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa njorua ya mahenya ma Commonwealth Abraham Kibiwot na nĩ mũkenya wa gatano kuongerera ngoga gĩkabũ-inĩ gĩa bũrũri macindano-inĩ ma Olympics, akĩmatha ngoga ya rũthuku ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũga mĩgĩko na maĩ kĩharo-inĩ gĩa France de Stadia. Soufiane El Bakali wa Morocco ateteire ũhotani wake wa Tokyo Olympics wa ngoga ya thahabu rungu rwa ndagĩka 8 sekondi 6. Akenya angĩ Simon Koech na Amos Serem marĩkĩtie marĩ namba 7 na 14 na mũtaratara ũcio. Nimefurahia sana, hata hii nimefurahi na naenda kupea msichana wangu mdogo ako na 6 days old, so I think nimefurahia. So I think my family, my country is happy, my manager, my coach, my training man. So I ninashukuru kwa haya. Nake Wiseman Were wa ihenya rĩa mita 400 kũrũga mĩgĩko nĩ aikĩtio nja ikereka-inĩ rĩa semifinals mũciĩ-inĩ wa Paris. Were na ũrĩa ũrarĩ wa gatandatũ rĩu akiuga kwaga gũkorwo aumagarĩte na coach wake nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria iracũngĩrĩirie we gũkorwo atekwandĩkithia maumĩrĩra mega. Oho akiuga Akenya matireharĩirie kũigana ũkĩringithania na ateng'eri kuma mabũrũri mangĩ, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũrorwo matukũ mokĩte. For someone like me who have been qualifying, if it needs to take to come to such stages like this, I need to have my coach with me in person, because as you guys who are in Miramas, you saw what I went through because I didn't come with my coach. That is one, despite I qualified. And as you have seen other athletes, they work with their coaches and their team. So that is the challenge number one. And the second thing, we need to be mentally prepared. And with that... Nayo timu ya bũrũri mũthako-inĩ wa chalkball ĩrĩ cemba mbere ya hĩtahĩtano cia gĩtarũ kĩa Afrika iria iratanywo kwambĩrĩria rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ngucanio ici iria irehete hamwe mabũrũri 16 igatirihwo kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. President wa kĩama kĩa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ akĩonania ũcamba wa timu ya bũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnora kwa ihinda rĩu mbere ya ngucanio. Nake president wa mũthako ũyũ thĩinĩ wa thĩ Chris Huang arauga ni muthako uyu ni ukurite na gikiro kinene Africa. We have 4 teams, 2 women team and 2 men team, and taking care of these people in the camp is really expensive, and we really are calling upon the Minister of Sports and the government to come through for us, because these people are really frustrated. These players you see here wanajilipia fare na matatu kuja hapa kufanya hizi vitu, and it is really tough. So they have done a lot and they want to make Kenya proud. So we are calling upon our government to actually come in and support us in whatever way that they can. This time I think tchoukball in the coming years will go very fast, especially after COVID. And more and more countries will join FITB. And if we have 60 members, we can apply the IOC recognize. So it's our second steps. And we try to help more new country, try to promote tchoukball, especially in Africa. We have, in the coming years, I think there should be 10 more new countries in Africa. Mwiroreri hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro thaa ithatũ muthenya wa umuthi. Tugucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa hindi ciothe gukoragwo uthurite mohoro maitu ma Inoro TV na tabarĩra citu ukorwo tugiguthomithia tugikumenyithia na tugagucanjamũra thĩinĩ wa tabarĩra citu. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, nake mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tukiumagara na tukwendithirie utuku mwega, turagutiga na tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo.